Eno ni Murata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Murata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra, ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Murata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Eno ni Murata wa Ngai TV. Nĩtwakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kuma. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa.
hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesũ kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, ũyũ tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumia mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa we ta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurume na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesũ kĩgongona gĩtheru. Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩ njetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara. Nĩ njetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩ njetereire kuona Ngai. Nĩ njetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩ njetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩ njetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa.
no ti gukinyaniria ithimi, ona ti guthoma, ona ti gutonga ni Roho Mutheru wa Ngai. Ndakwambararia muno Mwathani, ngumo ni yaku, ugoci ni waku. Niwe ndehokera wira uyu, niwe ndehokera maundu mothe maria turi thiini wamo. Nijetereire uira mweru kanua-ini gakwa, nijetereire andu mahoerwo mahone na mohorwo, nijetereire andu Ngai wakwa Mwathani wakwa mekirwo maundu manene, nijetereire thina yothe itikie wi Ngai. Nduri waconorithia ritwa riaku, nduri waconorithia kigongona giaku, nduri waga gutiithia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Ndumakagio ni utonga witu, ndumakagio ni unene witu, ndumakagio ni ithomo citu, na nduonaga kirima kana nduma ugiuka kuhingia ciiraniro cia andu aku. Ndakwenyihiria muno muriithi mwega, twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma ruciini. Ndahoya unjiguirire thatu, ndahoya unjiguirire thatu Ngai wa iguru. Rekereria hinya wa ugitiri waku, rekereria hinya wa uhotani wakwa ni hamwe na mutumia wakwa na family yakwa. Ndukandekererie moko-ini ma thu, ndukandekererie moko-ini ma kirindi, ndukandekererie moko-ini ma andu aria maninanaga na aria moraganaga, ndukandekererie moko-ini ma andu aria monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga miri no mationuhaga kiria gi thiini. Ngakena ni kumenya Johana ni arugirwo na nyungu, ngakena ni kumenya Petro na andu aria angi managerera ruo-ini na mathina-ini, no wana matoraniria na kiugo giaku gitiri giacenjia kana gikagaruruka. Ni ndakwenyihiria muno, ngikwira uririkane uraruirira mundu wi na wathe wa muturire, mundu utari mwagiriru, mundu winyihitie maitho-ini maku. Ni wega ni tondu wa kiugo kiria twanaria, ni wega ni tondu wa mugambo uria wanarekereria. Ona riu no ndirawigua, ona riu no ndiraigua mugambo waku Ngai. Thu ciokirira ndungata cia Ngai, wi mwega ni tondu ni uciruagirira. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku, wigocithie na wionanie. Ni wega Ngai kigongona kiama, ni tondu munabii waku riria imiriirwo ni mbutu, ndungata yake kiigua ni yetigira, ukimwira hinguke maitho one aria maria mwena wao na uria marigiceirio. Ni thengiu confirm kiugo giothe twaritie thiini wa kirikaniro giki giaku githeru, no confirm ona kiria tutaritie na kiria tutakinyirirwo ni kwaria no ni kiugo giaku. Confirm kuma kiambiriria nginya kuguuririo, confirm ciugo iria waritie iguru ria ndungata ciaku, uma ciugo ici thutha na ume matua maria nduite thutha. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uiyirwo ni tha, wi Ngai uiyirwo ni utugi, ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria tugomanaga na aria tugomanite muthenya wa umuthi. Niwe ugwithurira itugi cia wira waku ihinda riri, niwe withurire itugi cia wira waku. Werire Simeon Peter otoria ngano ethunguthagio igitaruru-ini, uguo niguo guthunguthio gukuoneka kwa itugi cia wira waku. Ndeririria muno hatikagio no mwokora uthamaki-ini waku, kwiririria gwakwa ni hatikagio no mwoko guoyo haka no gwitigira. Kwiririria gwakwa ni andu ayothe magutungate na manirire muno na moige Jesu ni muthamaki. Kwiririria gwakwa andu ane ndimamurire riera-ini, ni ndimamurire kigongona-ini, ngakenio ni mawiko maku tondu riu ndukoragwo hithite andu aku ndundu. Ngakenio ni hinya waku na uhoti waku ni tondu wi Ngai. Ndakwambararia muno muriithi wa riithi, ndagutugiria muno mwene thayu na mwene hinya. Ndeririria kugwa moko-ini maku, ndukareke tugwe moko-ini ma thu.
Ndeririria muno kugwa moko-ini maku tondu moko maku ni maiyuritwo ni tha. We ni wohanagira maita 70 maita 7, no thu ciohanagira maita 3 na ikanoga ni kuohanira. Arata mohanagira maita 3 na makanoga ni kuohanira. Aria muciaranirwo mohanagira maita 3 na makanogio ni wohaniri. No we nduiraga ngoro ni tondu wa kuohanira. We ndwagaga hinya wa kuohanira. Nikio thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iraitikire mutharaba iguru. Nidagutia nidakwambararia. Iguru riri muru wa Ngai aikarite uthamaki-ini wa ithe nirio ndihokete. Ndeti araikame ihenya araikame mituki na araika ruibara. Ndeti ogitiri wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngetikia Jesu muthamaki wa thamaki ni athamakite. Ndi guoko-ini gwaku Ngai, ndi moko-ini maku Mwathani. Nie ndihokete thĩ ĩno, niwe ndihokete Ngai. Ndihokete kiugo giaku, ndihokete ritwa riaku. Ndihokete Jehova Jire, ngehoka Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nikio njitikitie utatu mutheru ni uri hinya. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thaburi 5 mũraini wa 3 ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o ruciini, uhoro wakwa ngugutandairie kiroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarĩra ya mahoya ma ruciini ihaha na mũrurumo mweru. Umuthi ngikorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ.
nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkerahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ, ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria Ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra. Jehova no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ.
ndahoya roho wa ũgĩ na womenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani twakũhoire ũtũhe ũgĩ ũrĩa wa ma, ũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri na atumia ũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona, na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa, ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe
o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Archbishop John Gĩthiri wa makanitha mothe ma Theophilus handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakũnyita ũgeni kiumia gĩkĩ tarĩki 18 igongona-inĩ rĩrĩa mahoya ma kũregana na mĩtino ya barabara. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete nĩwe ũgũtũmenyerera, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũnyitaga mĩgwate, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũthinĩkanagia, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya maitaga indo njũru makinya-inĩ maitũ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũregane na mĩoyo ya andũ aitũ oro hamwe na ciana citũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhithũrĩria hitho. Atĩ to ũguo tu tũreciria na tũtikona mũtũrĩre-inĩ wa thukuru, no tuone nginya mũtũrĩre-inĩ wa ihiko cia ciana ici. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 1 cia rũciinĩ gũthiĩ na mbere. Tũkooparĩti na roho waku mũtheru, wendo tukanaga na arĩa akuũ tondũ wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 18 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Tuohore mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũmenyerera ũkĩharĩria gũka. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6
mweri wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũra rĩa Njathainĩ, umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda, woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass, uge ũigĩrwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Ngarana Energies, bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo, ona umĩte na mwena wa taũni, ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45 na woe tuktuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Wa ngoro citũ twĩ hamwe. Ann Kamau, the marketer na sales person. Ndoka gũkũhe ũhoro mwega wa Mũrata wa Ngai TV, harĩa tũrehagĩrwo kiugo, tũgathomithio na tũgataũkĩrwo. Oho, mohoro mao nĩ mangenagia mũno, amu makũrehagĩra na njĩra ndikĩru, ta ũrĩa kũrahanĩka gũkũ bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Oho, tabarĩra ingĩ mwaki ta mĩthako ya ngerekano, ona ũrugi ũrĩ oho. Tũgathomithio atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Ũngĩenda gũtangathithia biacara yaku, ona kana kambuni yaku kĩũmbe, ona kana ũtangathi ũngĩ o wothe, kũndũ ti kũngĩ, nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. O rũcinĩ gwakĩa Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, Tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa maragĩria ciande. tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, Tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri. tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, Tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya racũriai imwe. Nĩtũcemanagia. Stop taking meeting notes and let ClickUp AI Note Taker do it for you. It allows you to focus on your meetings, not your notes. It captures Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtaganĩria kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu.
mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno ni mũrata wa Ngai TV. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ. Ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
nio mamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũru rwake Ngai ũrote ona rũkumia. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩ thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. No tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona tini, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ kĩendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara, mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria, nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga, nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ, no ngakena na ngakũgoca, tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene faraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku, guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra, na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai. Nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno, ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ kũnjohegia, nĩ thengio nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Ti itherũ we wĩ Ngai,
kirindi giothe no kiage gugutaũkwo andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo no niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai na ngetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra no ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku nĩ ndagũthaitha mũno Jesu Kristo we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga ti-itherũ we wĩ Ngai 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 ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ ũhoti ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ icio ingĩ ciothe ti Ngai ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara nĩ njĩkĩrĩte ũira nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete nĩ njĩkĩrĩte ũira nĩ njĩkĩrĩte ũira kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku nĩ nyonete ti-itherũ wĩ Ngai nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya na ũkahe meciria makwa hinya nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru na nĩ ũmahotanagĩra no kamanyita guoko no kamatongoria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno wĩ hinya na ũhoti we ũikaraga igũrũ mũno we wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara ti-itherũ we wĩ Ngai wĩ Ngai ũiguaga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga
we Ngai uri uhoti muingi kirinde giki ni kinyurureirio wira-ini uyu muno nikioroteirwo kigongona-ini giki muno ni morotetwo na makarumwo na makanyururio na makerwo maundu maritu no ni gugutia ni tondu tinie ndimetete niwe umetete ni gugutia ni tondu tinie ndimathurite niwe umathurite lituhia ngoro ciao na kiugo giaku lituhia meciria mao na uge no menyo no tauku nigetha matikae kwenyenyio ni thi na matikae kwenyenyio ni arata na andu aria mamarigicĩirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanu ũkĩhumba na thũmbĩ kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya Jehova reke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra aya matiĩkoma kaburi-inĩ hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ andũ aya nĩmekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka wanyania ũritũ wa mũgogo atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo nĩ wangegia mũno na wamakia mũno kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire Ngai na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ wanjĩra torĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko torĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo nĩ thengio Ngai kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku nĩ thengio nĩ kũrũthengia kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa no nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ no nĩ ndagũtĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga na ti kwenda Mwathani nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda titherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu nĩyo twĩtĩaga nayo nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo no nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Ngai wĩ Ngai Jehova nĩ ndagũtĩa Jehova nĩ ndakwambararia mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ
nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩtũgũkorwo nake kiumia gĩkĩ ũtukũ na mũthenya, hwainĩ na rũcinĩ, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Rĩu ngona handũ hena kamahĩtia kanini no thoni akĩgeretie, ndũgatue tondũ tũrĩ na ndũcĩ na ngari ona itigũithagio nĩ makuruti, igũithagio nĩ arĩa moĩ mũno. Weekend yaku ĩrahanaga atĩa mũrata wa Ngai? Wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna hinya wa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ njũĩ hinya na ũtugi wa Ngai nĩ witũ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ witũ. Weekend yakwa niĩ ĩrarĩ thaka mũno, na nĩ twagĩthomire wega Sunday kũrĩa Njatha-inĩ na tũgĩkĩrĩkio wega, na no twakĩingĩrire show ya ngurunga na tũgĩthiĩ nayo wega, na no wega nĩ tondũ no mũrageria gũtũbuata, na no mũrageria gũgĩtwĩkĩra hinya, no mũrageria kwaga gũtũraga ngoro. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩngwenda kũigua ũira kuma kũrĩ inyuĩ twarĩkia kũhoya, tondũ ũira nĩ mwega, na nĩtũraihanagĩrĩrio na ũira nĩ Saitani. Tũtikoimbũre tuge Jesũ nĩ Mwathani, na tũtikoimbũre tuge Jesũ nĩ mũhonokia. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakwambararia mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ona ngwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ kũhũra roho wa ũgũta, roho wa mĩnoga, ona ũkaũhũra kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Mwathani, ndahoya kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Menyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova Ngai, tũiguĩrĩre tha tu, ũtũgitĩre na ũtũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Ithuĩ kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na Ngai ũtũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ tha ciaku nĩ igũtũhotanĩra maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũguũrĩtie maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aku Mwathani ũranjĩrire nĩ maigua. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ agima. Reke andũ agima Ngai kĩgongona kĩa ma
maguteithie na makugocithie. Ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini ona kiriko tondu wa tha ciaku. Ndukareke andu aya Mwathani magwe kigeranio-ini ona kiriko, ritwa riaku rirogocwo. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, ni kurugama mwanya-ini na ithenya-ini tondu wi Ngai, tondu wi uhotani muingi, tondu ri utugi munene, tondu ri thayu muingi. Ndeiga moko-ini maku Mwathani, ngimenya we niwe Ngai witu, na we niwe gikeno gitu, na we niwe mwihoko witu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno muno, na mwike wega, na Ngai witu amuhotanire muno maundu-ini mothe, na tha cia Ngai witu ikorwo iri hamwe na inyui, no tugi wa Ngai witu ukorwo uri hamwe na inyui. Ni kwenda kuigua uira kuma kuri inyui. Ni ndona muru wa Njeri haha akinjira weekend yake yari njega, nena thayo wa Ngai munene. Ngai akurathime muno Stanley, na Ngai amwike wega, na ni ngatho kuri Ngai, na ni ngatho kuri mwene uhoti na kuri mwene hinya. Ngai amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, atirĩrĩri bũrũri mathanwa ma wira wa Ngai, ni tondu ni inyuĩ Ngai athurĩte mahinda maya nigetha turute wira uyu wa Ngai, na nigetha tutungate Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga. Ugi wa Ngai uroge iguru rianyu, umenyo wa Ngai uroge iguru rianyu, na kiugo kia Ngai kirotutongoria mahinda mari mothe. Kiugo kia Ngai turokihe gitio ta mwene kio, na mwene kiugo ni Ngai, na kio kiugo no Ngai. Mwathani arotuiguirira tha na atuhe umenyo na utauku. Kinjire atiriri, we uhana atia, ngoro yaku ihana atia? Haha tukaga kwaraniria, haha tukaga kurutana ni nawe, ukoragwo wiho urutani-ini uyu, na ni unyitagirira muno muno na mahoya, na ukaunyitĩrĩra muno na njĩra ya kũrũngana, tukerana, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũthaka muno tondu nĩ thikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ thikagĩrĩria ũrĩa ũranũnga, ũrĩa ndĩrakũrũnga, tondu nĩ twendaine. Korwo tũtirĩ ndũgũ tũtingĩrĩ haha, no ũyũ nĩ kanitha ũmwe wa marĩa ũrĩ wendo mũingĩ mũno. Ona Theophilus Church Njatha-inĩ gũtirĩ ũhinga, gũtirĩ maũndũ maingĩ, gũtirĩ rũmena, gũtirĩ rũthũũro, na arĩa mageragia kũingĩria rũthũũro Ngai nĩ amathengagia. Arĩa mathengagia kũingĩria njambanio Ngai nĩ amathengagia. Arĩa mageragia kũingĩria maũndũ matagĩrĩire Ngai nĩ amathengagia, na amathengagia na njĩra o ĩrĩa Ngai angĩona nĩ yagĩrĩire. Ithuĩ tũtirutũrũraga nja, andũ nja nĩ roho wa Ngai ũmeheragia kahora, kana akamatura magaturĩka, magathoma na makamenya ma ũrĩa tariĩ. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩ kwendaga kũigua wira wa ngoro cianyu, na ndona atĩrĩrĩ, kamũgwĩte andũ a Ngai, ndĩratigĩrĩire tũrĩ ahonoku Sunday. Niĩ ngũtigĩrĩire andũ ahonoku, ndĩratigĩrĩire andũ akwa othe nĩ a kanitha na nĩ a Ngai mũnene. Na ndĩrona atĩ mũndũ ũranjĩra niĩ ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Maroiga o amen. Nancy Kamau, my weekend was good and busy. I thank God for everything. Jesus Christ, Son of God, is my personal Savior. Oni ũguo nĩguo ngwendaga kũigua. Nancy Kamau, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Na nĩ kũrĩ andũ anyu makoretwo makĩũria itambaya, makoretwo makĩũria indo, mũtikamake, kirĩrĩriai. Indo icio ciumaga mbeca nyingĩ, na nĩ mũĩ wega ndiciendagia, nĩ kũheana heanaga, na rĩngĩ harĩa wathiĩ wabangĩra bajeti ũgakora harĩ ona ũndũ ũngĩ, no ngakĩra Ngai nĩ mwega, ũrĩa ndĩrecirĩtie tiguo, no igũgĩthondekwo ingĩ, na no igũkorwo ciĩkuo, na ciakorwo cirĩ ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ngũmũigĩra cianyu na ndĩmũtũmĩre ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na Ngai witũ no mwĩhokeku mũno. Citu itambaya tũtiendagia, na nĩndoigire wega mũno na ndoigire kĩgongona-inĩ nĩ igũcenjia design, na ngiuga ciakwa nĩ tũrĩhũraga signature ya kanitha, nĩ tondũ wa nĩ tũronire no kũgĩe itambaya fake. Ũndũ ũkaga ũkaruta mũndũ ũndũ,
na rũri rũrĩa rũgwĩkĩrwo nĩ rwa Theophilus Church. Ndĩna thayũ. Benedicta Ndegwa koiga atĩrĩ ndĩna thayũ na Yesu nĩ mwathani. My weekend was good, I thank God. Ĩni rĩu ũcio nĩ ũira mwega atĩ ndĩna thayũ. Kũigua tu wĩna thayũ nĩ ngenaga, tondũ we nĩwe ũkoretwo ũkĩhoya thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe ũkoretwo ũkĩhoera thayũ na ndũngĩhoera thayũ ũtarĩ naguo. Ũguo mwĩna thayũ nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na nĩ kĩhoto gũkorwo wĩna thayũ. Na thayũ rĩ, mũndũ na thayũ na mũrwaru nĩ ahonaga, ona nĩ akengaga mũno na agakorwo ona ngoro yake rĩ nĩ theru. Kaingĩ ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra ndĩna thayũ, ona ndarĩ kĩiria kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ ngoro njũru na ndarĩ ngoro nditũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo mũndũ wĩna thayũ ena gĩkeno kĩa Ngai. Mũndũ wĩna thayũ nĩ ehokete Ngai. Bwana asifiwe sana. Scholastica Kimwaki, hayaya, my daughter, my sister, iyo rĩu nĩ my sister. Kairĩtu gake nĩ kũingĩta, twana twake nĩ tũingĩta kĩrĩa. Praise the Lord Almighty, Archbishop. Ngai akũrathime mũno Scholar. No tige kũndĩ ũguo mwana witũ, tũreretwo hamwe, ndereirwo kwao na ndarutaga wĩra kwao, na Ngai agĩkĩndeithia na twĩndũgwo mũno na bamĩrĩ ĩyo, na ndioimire njiĩte iria kwao, ndioimire njiĩte irio cia ng'ombe. Ũguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Scholar, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ ngwambata mweri ũyũ, mwaka ũtanathira mũno thiĩ ngone dad nĩgetha ngĩmenye ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. No mũgeithie mũno, no mageithie mũno othe, nginya Wanjiru othe mageithie mũno, na Njeri wote wasalimie. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nancy Wanjiku nĩoiga ndĩna thayũ wa Ngai na nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ mwathani na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai akũrathime Nancy Wanjiku na ũkorwo na thayũ ũcio wa Ngai. Ndika nĩ mũrĩ mwamenya ũndũ ũmwe, thiri ĩmwe ya thayũ wa Ngai. Thayũ wa Ngai nĩ ũtuganaga. Thayũ wa Ngai nĩ wohanagĩra. Thayũ wa Ngai, ũkĩruta wĩra wa Ngai ũkoragwo na gĩkeno na ũkoragwo na hinya mũingĩ, na thayũ wa Ngai ndũteagĩra andũ maũthĩ. Ngai aromũhe thayũ ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai aromũhe hinya inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mwega mũno maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe mwaka-inĩ ũyũ. Maũndũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda tũrũgamie mbere ya Ngai, ũndũ wĩtagwo project citũ ciothe iria irũgamĩte. Ngai witũ nĩ egũciriũkia, na Ngai witũ nĩ egũtũhe financial breakthrough nĩgetha project citũ ithiĩ na mbere. Na project yaku ndũngĩhoera wĩna matũkũ ya ngoro, no nginya ũkorwo na thayũ, na no nginya ũkorwo na gĩkeno, na no nginya ũkorwo wĩhokete Ngai mũno, na maũndũ mothe magakorwo makĩrĩ mega. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ ndakena ariũ na arĩ ithe witũ nĩ acio metĩkĩra kũruta wĩra wa ngoro ciao, kwandĩka, kuga imeni, acio othe maparticipatĩte online. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngakena nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ithuĩ tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, tũtikũhoya Ngai cia diviners, tũtikũhoya mĩaki ya kũngĩ, tũtigũtukania Ngai ũrĩa tũĩ. Ngai witũ tũmũrutaga kiugo-inĩ gĩake, Ngai witũ tũmũrutaga roho-inĩ mũtheru tondũ nĩ Ngai. Tũgathoma kiugo, tũkagĩa na Ngai, tũgetĩkia Ngai, tũgetigĩra Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hana Ndung'u ũyũ nake nĩ andeire, ciana ici ciakwa na inyuĩ nĩ mũmakagĩra. Rĩu Hana Ndung'u wathire kũ? Ũrĩ Bahrain. Nĩ tuokĩra o wega na twĩna thayũ wa Mwathani. Hana Ndung'u nĩ wandeire, no Ngai agĩkũrathime ũrĩ kũu bũrũri wa Bahrain, na ũngeithĩrie kana na ũkere guka arĩ o haha ndarĩ na ũru, na arĩ o na thayũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ rĩu ndũrahutĩka wĩ rungu rwa metha nĩ gũtheka. Hana Ndung'u endete gũtheka mũno.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no agũthekerere. Andũ arĩa mendete gũtheka nĩ mathekagĩrĩra andũ. Ona nĩ athekagĩrĩra rĩmwe akanjĩra thiĩ mũthĩ uma mũnogu. Ngai witũ no mwĩhokeku. God bless you. Inyuothe nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani na wendo wa gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ kĩrĩa ndĩmũhoyagĩra he hĩndĩ Mabaũrũ arĩirie kanitha wa Roma akĩwarĩria na tha mũno, na kiugo kĩu nĩ njiguaga tha ona niĩ ngĩkĩgweta atĩ ariũ na arĩ ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyendaga mũno rĩ na ngamũhoera Ngai mũno rĩ no atĩ mũhonoke, tondũ atĩ mwĩna kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai no kĩo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kĩo kĩa ũmenyo wa nyũmba ya Ngai na kĩo kĩu gĩkaga ũmenyo, nĩ ndaũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno thutha ũyũ. Wahota gũkora mũndũ arerutanĩria ona kũhoya akomete kĩgongona-inĩ no rũthũro nĩ rũingĩ. Wahota gũkora mũndũ arerutanĩria kũhoya etambũrũkĩtie mathabahu-inĩ atĩ nĩ kũhoya nĩ ũrĩa rikĩrĩte, no rũmena na ũiru no thũ nĩguo mũingĩ. Ngai arotũteithia kĩo mwĩna kĩo. Wahota gũkora mũndũ agocire agoca Ngai ena kĩo mũno gĩa kũgoca Ngai, ena kĩo mũno gĩa kũinĩra Ngai, no ndangĩgeithia ũrĩa ũrahũra ndarama. Mũkũithia wa rwĩmbo ndangĩgeithia ũrĩa ũrahũra ndarama nĩgetha rwĩmbo rũgĩe cama. Mũhũri wa keyboard ndangĩarĩria ũrĩa ũrahũra ngita. Mwĩna kĩo mũno ariũ na arĩ ithe witũ wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani, no rekei kĩo gĩkĩ kĩanyu kĩgĩe na ũmenyo. Rekei kĩo gĩkĩ gitũ kĩgĩe na ũmenyo. Ithuĩ athaithi Ngai na ithuĩ ahoi Ngai twĩna kĩo mũno kũhoya tũkomete mathabahu-inĩ, tũikarĩte thĩ mathabahu-inĩ nĩ ũrĩa tũrikĩrĩte wega na ũrĩa twĩna hinya mũingĩ wa Ngai, no rũthũro wendo wa Jesu Kristo ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũgakora mũhunjia nĩ mũhunjia mũno ta John Gĩthire wa Nding'ũri wakuma haha Gathanjĩ ka rũgongo, nĩ ndatigire kuga Mwonjeme. Ũgakora nĩ mũhunjia mũno Ngai witũ arogocwo, no ndingĩgeithia Mwensangu, ndingĩgeithia Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra, no ndĩna kĩo mũno nyũmba-inĩ ya Ngai, ndĩna kĩo mũno, no kũnyarara nĩ nyararĩte arĩa marĩ rungu rwakwa, nĩ nyararĩte arĩa marĩ igũrũ rĩakwa, ndĩna kĩo mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ Paũlũ akĩra andũ a Roma, inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ njũĩ mwĩna kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, mwĩna kĩo kĩnene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Kaba kũgĩa ũmenyo nyũmba-inĩ ya Ngai, kaba kũgĩa ũmenyo kiugo-inĩ kĩa Ngai, kaba kũgĩa ũmenyo wĩra-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, kaba kũgĩa ũmenyo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũkĩra kwaga ũmenyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha na Ngai witũ aromũhonokia, na kĩo kĩrĩa mwĩnakĩo kĩa nyũmba ya Ngai kĩeherie rũthũro, kĩeherie rũmena, kĩeherie ũiru, tondũ ũiru nĩguo mũingĩ. Ũiru wa iheo nĩ mũingĩ, rekei ndĩmwĩre. Githĩ ndikoretwo field-inĩ ĩno, ũiru wa iheo nĩ mũingĩ mũno. Ũngĩkora mũndũ nĩ mũthaki wa keyboard ndendaga ũcio ũngĩ athake, akorwo mũndũ nĩ mũthaki wa ngita ndendaga ũcio ũngĩ amenye gũthaka, tondũ wa roho wa ũiru nena kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai aromũteithia na Ngai aromwĩka wega na Ngai aromũhe thayũ, Ngai aromũhe hinya. Eheriai roho wa ũiru thĩinĩ wanyu, tondũ ũiru nĩguo tũmaga Kaini orage mũrũ wa nyina Habili. Saitani rĩrĩa ahenirie mũtumia, roho ũrĩa waingĩrire kũu nĩ wa maheni mũciĩ-inĩ ũcio, roho ũrĩa waingĩrire kũu nĩ wa gĩkuũ, rũthũro na rũmena, roho wa kĩũragano, njũragano ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Adamu nĩ tondũ wa mũka gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria nyoka. Ngai arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa mareyumĩria. Ĩanga Biblia ĩno tiyo, ĩyo wĩnayo yaku original ikara nayo nĩ yaku na andũ aku na family yaku.
ithuĩ tũĩ no twakorire Bwana asifiwe sana tondu nĩ mageria gũtwistwo maikio moko-inĩ ma ndamathia maikio moko-inĩ ma mũndũ Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ na ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ tiga gũthikĩrĩria matũhũhũ ĩtĩkia Ngai ũrĩa ũĩ na Ngai ũrĩa wendete ũtegũthikĩrĩria matũhũhũ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ Ngai aromũririkana Ngai witũ aromũhotanĩra na tha cia Ngai iromũingĩhĩra hinya wa Ngai ũromũingĩhĩra kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe ariũ na arĩ ithe witũ mwĩhoko wanyu rĩ rekei ũtige gũkorwo harĩ andũ meciria maku tiga gũkuĩrwo nĩ mũndũ ona ta rĩu bũrũri-inĩ wĩna kambĩni tiga gũkuĩrwo meciria manyu nĩ ateti tiga gũkuĩrwo meciria manyu nĩ arĩa marĩ igweta tiga gũkuĩrwo meciria manyu ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai onawe wĩna hinya wa gũtua matua wĩna hinya wa gũtua matua makuga ũrĩa ũĩ na ũrĩa ũrenda na ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai waku rekei twĩtĩkie Ngai wa igũrũ Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru na Ngai araria na mũgambo mũnene akoiga mũrĩ agima na mũndũ mũgima rĩ Paulo akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana ndaikaraga o ta mwana mĩkĩre yakwa ya maũndũ yarĩ o ta ya mwana mwarĩrie wakwa warĩ o ta wa mwana no rĩu tondũ nĩ atuĩkĩte mũndũ mũgima rĩ ekwaria ta mũndũ mũgima ona kĩo kĩa nyũmba ya Ngai rĩ no kĩa mũndũ mũgima mwathani arogocwo Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra Ngai witũ aromũhe hinya ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ aromũnyita guoko warĩo na mũtikegũmĩre wĩra ũyũ kwĩrutanĩria rekei twĩrutane no mũtikegũmĩre na mũtigetĩkĩre kuohwo meciria mũtũrio ndini-inĩ cia diviners mũtigetĩkĩre no ĩtĩkĩrai gũtũrio kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩtĩkĩrai gũtũrio ũhoro-inĩ ũrĩa wĩ wa ma ũrutani ũrĩa wĩ wa ma kiugo kĩrĩa gĩ kĩama ũhonokio ũrĩa wĩ wa ma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ maragũcambia ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ marakwĩra makane ũrĩa ngoro yaku ĩtanĩtio na Ngai makio nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũtongoria Ngai aromũrathima mũno mũno na mwĩke wega Ngai aromũtũria tha-inĩ ciake na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai atũheage ũtaũku na atũheage ũmenyo tũtikae kũhana andũ aya marĩ na kĩo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai no kĩo kĩu kĩao gĩkaga ũmenyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkae kuona mũndũ ũcio ũngĩ ena gĩko ndũkae kuona mũndũ ũcio ũngĩ atarĩ mũtheru na atarĩ mũthingu amba ũrute mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku wambe ũrute mũgogo ũcio na ũthire biũ ũgĩcoka kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo amba ũrute mũgogo ũcio ũrakũgia tondũ ndũrenda kuona ng'ani ũramba kũhinga maitho na wakora nĩwe ũrahoithia ndũhingaga maitho mũroraga ũguo karũ nĩkĩ ũyũ areka wakora nĩwe ũrainithia mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku ndũngĩreka ũhinge ritho ona ndũngĩreka ũtumũre kanua ũgoce tondũ wa roho wa ũiru tondũ wa roho wa rũmena ndũkanone wĩ mũtheru maitho-inĩ ma Ngai ona Jesũ oigire atĩrĩrĩ niĩ ti niĩ mwega ũkũnjĩta mwega nĩkĩ na mwanake ũcio agĩcirithia kĩũrio nĩ ũthomaga ũiguaga atĩa ũthomaga atĩa ũiguaga atĩa kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno ũngĩikara thĩ ũgĩtaũkwo na ũgĩcirie Ngai witũ aromũrathima inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mũteithĩtio nĩ Ngai ũrĩa we Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana maũndũ-inĩ mothe gĩai na kĩo kĩna ũmenyo kĩo gĩtarĩ na ũiru kĩo gĩtarĩ na rũthũro kĩo gĩtarĩ na rũmena tigana na kĩo gĩa kuonania nũ ũkomire mũno mathabahu-inĩ mathaa maingĩ onania kĩo kĩa wendo onania kĩo kĩa wohanĩri onania kĩo Bwana asifiwe sana gĩa kwĩnyihĩria Ngai ndũngĩhota kwĩnyihĩria Ngai ũtenyihĩirie mũrũ wa thoguo ndũngĩhota kwĩnyihĩria Ngai ũtenyihĩirie mwarĩ wa thoguo ũguo Ngai arogũteithia mũno na Ngai arokũhotanĩra mũno Bwana asifiwe sana ciugo citũ nĩ ciugo hũthũ mũno ĩtĩkia Ngai wĩhoke Ngai twarana na Ngai ndũgatwarane na mũndũ twarana na Ngai nĩgetha rũgendo rũhũthe
na nigetha maundu mahuthe twarana na Ngai rugendo ruru twarana na Ngai na to ihinda-inĩ rĩa mathaithana ariũ na arĩ ithe witũ ira no mũthĩ na rũciũ tukiregana na mitino yothe ya barabara tucoke tutungane njatha-inĩ muthenya wa Sunday tutikuhoya ũrĩa andũ mahoyaga tutigũteng'era atĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka niĩ ndiĩkaga ũndũ ũrĩa andũ mareka ndeithagio nĩ roho wĩ thĩinĩ mũno roho mũtheru wa Ngai Bwana asifiwe sana tondũ ndũmagĩrĩra kĩrĩndĩ ta Saũlũ numagĩrĩra roho wa Ngai ũrĩa arathana numagĩrĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa ũroiga na mũgambo ũcio ndũhĩtithagia njĩra na tiga nĩ mũgambo ũyũ ningĩ anamerũkio ningĩ anathira ndanahĩtwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ ndanahĩtwo nĩ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gĩakwa ndanahĩtwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao ndanahĩtwo nĩ arata no nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra mũgambo wa Jesũ mũrĩithi atĩ gerera haha gerera haha gerera haha kũrũmĩrĩra tu mũgambo wa Jesũ mũrĩithi ndingĩhĩtithia rũrũ rũru tũtingĩnyuĩra gĩkombe kĩnyuĩrĩirwo nĩ Saitani tutingĩnyuĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono tondũ na Jesũ witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na diviners ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na nduĩra Ngai witũ arotũteithia ũguo arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ tondũ bũrũri witũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩtino ndarĩrio na mũgambo mũnene mũno na njugaga nĩ kwaria ngwaria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku donio setup ya mitino ya barabara ũrĩa setagwo na ũrĩa setetwo to nĩ setup na ndamwĩrĩte ũguo kĩndũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru ngĩmwĩrwo na arĩa mwana ona manakuena gũkũ barabara-inĩ ta gavana wĩho wakuire wa Nyeri ngiuga ĩyo nĩ setup nĩ setup ya mitino ya barabara nĩ setup ya mitino ya ndege tere ũragire ya Saitoti ni setup ikoragwo ari setup na mũnjigue na mũthikĩrĩrie na ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho niĩ na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ setup na maũndũ marĩa ndatarĩrio na maũndũ marĩa njũĩ nĩ mangenia mũno ndona ũndũ ũyũ tũreka wa kũregana na mitino ya barabara ariũ na arĩ ithe witũ mitino yothe ya kũraga ciana ya kũraga athuri na atumia ya kũmomokerwo nĩ nyũmba ya kũmomoke ya kũgwa na ngari ya mĩaki nginya mathukuru tũirigĩre mathukuru maitũ mũno tũhoere ciana citũ iria irĩ mathukuru mũno ariũ na arĩ ithe witũ Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũhotanĩra mũno turegane na mitino ĩyo ũndũ ũcio tũbangĩte wĩ Ngai-inĩ nũndũ wothe tũbangĩire kĩgongona-inĩ nũndũ wothe njaragĩria kĩgongona-inĩ ndiugũkagwo wĩ mwega wĩ mũru ndiugũkagwo to maũndũ mega ngĩaragia mũririkane ndĩ mũndũ na rĩngĩ nĩ nderethaga rũrĩmĩ no Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai turege na ciana cia bũrũri wa Kenya athuri a bũrũri wa Kenya atumia na anake na airĩtu na turegane na mitino ya barabara na nĩ mũkuona andũ makiuma haha magathiĩ gũita maguta kũu ndingĩita maguta kũu niĩ ndingĩtongorio gũthiĩ gũita maguta kũu inyuĩ thiĩ inyuĩ mũrathiĩ mwaitire maguta haha Naivasha mwaki ũgĩakana ũgĩcina ngari nyingĩ mũno maguta macio nĩ betũrũ manyu makoragwo arĩ betũrũ ya kuongerera mwaki wa ngoma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na tũkarĩkia na twatigĩrĩire Danieli agĩthaitha mũthamaki nĩgetha Shadraka na Meshaki na Abednego onao maona tũmawĩra matige gũkĩhũta mũno andũ aya Ngai na tũgĩtigĩrĩra Danieli nĩ aheo iheo na iheo nene nĩ mũthamaki nĩ tondũ wa kũrara heho-inĩ akĩrĩo nĩ rwagĩ kũrara akĩhoya hĩndĩ ĩyo hatiarĩ andũ maragia na gũtirĩ andũ manegenaga hĩndĩ ĩyo ahoyaga gũtirĩ andũ maragia gũtirĩ andũ manegenaga hĩndĩ ĩyo rĩ marĩ ũtungata-inĩ ti wĩra-inĩ marĩ no moimĩra haha ha kũheo iheo rĩ gũgĩtuĩka me wĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Hindi yo mahoyaga Shadraka na Meshaki na Abednego ri umenye kwari gikuo kiari gitue, kwari undu wahaririirio, kwari undu weritwo, kwari mugambo woimite he muthamaki ati andu othe ogi a Babuloni moragwo. Arioku murori wa nyumba ya muthamaki akimenya nini kuheneria Danieli na ndimuhe uhoro. Bwana asifiwe sana. Tondu nake nowe Danieli aguthukiria kimera gitikiria igitikiririka niwe ndeto irio twa mugunda tu. Ndigane na ndibei ya muthamaki. Hindi yo Danieli areganaga na ndibei ya muthamaki ndari wira. Hindi areganaga na nyama cia muthamaki ti wira ari. Wira woka kuoneka hahambiriria kwamukira iheo nene na mawira manene. Mwathani Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira muno. Ngai arokuiguirira tha. Ndugetigire ni andu, ndugetigire migambo ya andu, ndugetigire uria andu mekwa. Ruta wira uria hetwo ni Ngai, gutiri mundu kwandikite. Ni nyandikitwo ni Mwathani. Hetwo wira ni Ngai tondu njitikitie Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei ndimwire undu umwe. Ihinda ni ikinyu na no ikinyu. Mwethia-ini uria mundu gwitwo Elija atwaragirwo mugate. Mwethia-ini ucio ihinda no ikinyu ta riu. O mwethia-ini ucio noguo muguikara aria mekurugama wega. Ngai ena irio ciake na iheo ciake cia andu ake aria maramutungata na mana roho na aria me thiini wa kiugo kia Ngai. Tigai kurwo ni hinya. Ni uria riera ritururiire, ni uria bururi utururiire, ni uria thi tururiire. Mwihokei Ngai. Mwihokei Ngai na mutigetigire Ngai. Na mutikagwe kigeranio kia Ngai ndamuthaitha. Ariu na rithe witu mutikagwe kigeranio kia Ngai. Undu ucio ni uranjigira kieha. Ona ngihoya ni ndira Ngai ndukareke andu amagwe kigeranio giaku. No jigue tadarus. Murimu githomithia ciana ri etikagia atiriri ciana icio ni ikuhituka 99.99. I expect wothe mahituke. Ona ni uguo noguo uririkane noguo ndireterera. Ngai witu amurathime. Danieli ndathirie wiki kwa muthamaki. Ona ndeyendire akigutha githuri. Agithia kiaria na muthamaki akiuma ni harari na anake angi turahoyaga nao. Hindi yo wonire warekereria mugambo muthamaki witu. Hindi yo woigire andu aria ogi moragwo. Hari anake angi ndathire nginyita twanyitanire moko nao. Umwetagwo Hanania na Mizaeli na Azaria matagarurirwo maritwa. Ngimanyita ngimacokia nyumba-ini ya thiini ngimera ndira twite Ngai wa iguru to Ngai ni cia kundu kuingi. Ni tondu muthamaki ni aritie maundu ma mbukirira, maundu ma marakara, maundu ma matukoya. Tuhoe Ngai wa iguru nigetha heane uria kiroto gitari no tauri wakio. Hindi yo matiari wira. Hindi yo ri matiorotagwo. No ne hakinya hindi mambiririe kuorotwo andu a Ngai tondu wira ni wathimara. Riria wi maruini ugithaitha Ngai ni tondu wa wira uyu utire mundu no kuonaga. Riria wi wira-ini ugithaitha Ngai irima-ini ngurunga-ini gutire mundu kuonaga. Kwi hindi ndatureinirwo ni mutungatiri mwe wetagwo James. Tuthiite mahoya nake Mauti Kenya. Ni andutire muno horo wa gwitikia Ngai. Na ni ahurukire reke yahurukie horo. No ndamenyire na ndi mucerere. Ndamenyire last year kindu mweri wa mugwanja. Yahurukie horo. Akijira guku ndungirio ni nyamu wina witikio. Nyamu ici akiri cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uretigira ki? Tiga gwitigira. Tugithie na gukwambatia na andu angi. Ukira gwatiriri hoera haha. No kai jogu ni yagerera haha ai. Maya ni makinya ma jogu. Ona giki ni kioro kia jogu. Okoiga jogu mundu kana jogu nyamu, maniguo ndamoragia. Jogu mundu hoya, hoya. Lura hoya ringi uhingite ritho rimwe uguo. Bwana asifiwe sana. Hindi gutire mundu urakuona. Hindi gutire mundu ugaga wira. Ngai witu ni mwihokeku.
Digo compromise. I'm not ready to compromise. Digo tukania wira uyu. Na diko inamirira Ngai ingi. Bwana asifiwe sana. Ya mundu muka, ya mundu murume, ya mwanake, ya muiritu. Diko inamirira Ngai ingi. Uyu Ngai niwe gutura nyinamirire. Na niwe gutura njitikitie. Hallelujah. Ngai amurathime. Undu uyu ni urekira ngoro yakwa hinya raini ya 49 ati nake Danieli agithaitha muthamaki. Athaitha muthamaki niki? Nake muthamaki agicoka agitua Shadraka na Meshaki na Abednego, Hanania na Mishaeli na Azaria. Hanania, Mishael, Azaria. Nio Shadraka, Meshaki, Abednego mathite mimanite thutha uguo matuirwo. Agithaitha muthamaki. Bwana asifiwe sana. Agitua Shadraka na Meshaki na Abednego aroria mawira maria marutagwo kuu bururi ucio wa Babuloni. Uguo batuirwo na wandu anene kurora bururi wa Babuloni. Ni warigicirio ni ahoi Ngai Babuloni. Hallelujah. Nari korwo Babuloni itu yarigicirio ni ahoi Ngai matari no hinga, matari no cuke, matari na ruthuro rwa ngoro. Nari korwo Babuloni itu yarigicirio ni Hanania na Mishaeli na Azaria. Hanania, Mishael, Azaria, Shadraka, Meshaki, Abednego. No muthi Shadraka witu na Meshaki witu na Abednego witu maona ne mena Bible no maraita thakame. Ona mena Bible no maraia. Ona mena Bible no maragana. Ngai tuiguirire tha. Ngai turekere mawihia na mawaganu maya. Hallelujah. Ati no riri Danieli we mwene aikaraga oku kwa muthamaki kihingo-ini agituo murangeri mwihokeku. Danieli jetikitie ni murangeri mwihokeku. Danieli ni murangeri utari ucuke. Danieli ni murangeri wina hinya nginya wa mahoya. Uguo na ngitiwe kurara i macho ona ke kurara i macho. Hallelujah. Ngai tondu ni toigua Danieli 2 twitikirie tuigire thiini wa chapter 3 na tondu witagwo Ngai he roho wa ugi no menyo no tauku leke nduike uteithio kuri wira uyu waku na kuri kanitha uyu waku no reke andu amaigue mugambo waku na mawathikire aria managa kuigua mugambo wa munabii na maria thamaki kiugo-ini giaku ni guthira mathiraga na tondu witagwo Ngai twitikirie ni na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi tuigire Danieli chapter 3. Ugi uria wi haha mwathani tuthomithia riwe ithuĩ tutingihota na tondu ni watutigeire roho mutheru atuike murutani witu atuike mututeithia. Roho wa Ngai wi mutheru itikira guturuta, itikira gutuhuthiria githomo giki, itikira gutuma tunyite na tutaukwo. Roho mutheru wa Ngai we niwe twendete na niwe twambararitie. We niwe murutani witu munene, we niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu. Tukwendete tondu ni uri hinya na ni uri uhoti thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Korwo twi kanitha-ini ingi amwira geithio cio muriganitie umwira ni tukugarura kanitha hanini, ni tukugarura githomo hanini tondu twataririe uhoro wa Danieli ke tuigue nacio riri mbogi iria muthamaki ekugea nacio. Ni aigua no iga Ngai wa Danieli ni Ngai no riri thiini wa chapter 3 githomo giki ni gia cenjia na nikio gigutuma tuingire urutani-ini uria turi wa mahinda maya na giki kuma haha chapter 3 guthie na mbere niho hatumire nyende gucokera thiini wa ibuku ria Danieli. Ni tuthomete kuguririo nigetha riu muigue haria thiri na muigue wega haria bururi wanyu ri na haria athamaki anyu ari mari. Mwathani Ngai witu arogocwo na roho wa ugi na roho wa umenyo uria Ngai ahete wa kiugo giake ndugatuike wa tuhu matu-ini maku, ndugatuike wa tuhu ngoro-ini yaku. Tuika mutiririri bururi mwega no tuike ithano ria wira wa Ngai riega. Na riri ari na rithe witu
ona niĩ hoyagĩrai na niĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra. Na Paulo erithe andũ a kanitha wa Korinitho na kanitha wa Galatia na kanitha wa Efeso kendige kũgweta Efeso kengwete harĩa ndĩ na ũma naho ndikae kũhĩtithia wĩra wa Ngai. Kanitha wa Galatia na kanitha wa Korinitho ari na ithe witũ, rekei tũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũyũ na First Peter nĩ arĩtie ũhoro ũcio na Second Peter. Rekei tũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũnyitanagĩrĩre, tondũ ũngĩhota wĩ wiki, ona niĩ ndihotaga ndĩ nyiki. Nĩ ndĩretĩkia rĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ matengeranĩtie na project cigana ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya marĩ mabũrũri ma nanja. Ngetĩkia atĩrĩrĩ, nĩ tũgũtigĩrĩra mawĩra manyu nĩ marũgama. Ngai arorũgamia project cianyu, Ngai aroteng'eria mahinda, Ngai aromũhe speed anointing, Ngai aroteng'erania na indo cianyu, mũroteng'erania na indo iria Ngai amũrathimĩire. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũrĩithi mwega. Mahinda na mathaa nĩ cia Ngai. Rĩu rĩ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa chapter 3 na ngwenda ũthikĩrĩrie ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana mũthamaki ũyũ nĩwe wahonoka haha, kana nĩwe ũyũ, kana no ũngĩ. He hĩndĩ Johana atũmire arutwo ake kũrĩ Jesu Kristo ekorokoro-inĩ atĩ tathii mũri mwathani atĩrĩrĩ, nĩ ũyũ ũrĩa Johana oigĩte nĩ agoka kana tweterere ũngĩ, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro wĩ kĩriga. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue atĩrĩrĩ, mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru nĩ ombithirie mũhianano wa thahabu. Mũhianano nĩ wa Ngai witũ, naguo ũraihu waguo warĩ mĩkono 60 na kwarama kwaguo kwarĩ mĩkono 6. Nake akĩũhandithia werũ wa Dura kũu bũrũri wa Babuloni. Nĩ harĩ ũndũ ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na korwo no mũririkane arĩa twathomete na ũrĩa mbere ibuku rĩa Danieli. No menye twambĩrĩirie Danieli 6, mũririkane wega, nĩ gũcoka ndathire ngĩcokaga na thutha 5, ngĩona haya yanga nĩ ũndũ mwega tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ na mahwainĩ tũgĩkĩbanga rĩu chapter wega. Nĩ ndokire na ngĩmũthomithia haha na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na noguo nguga tondũ roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Itũra rĩrĩ rĩa Dura kana werũ ũyũ wa Dura, ũyũ wahandirwo mũhianano nĩ mũthamaki Nebukadnezaru, nĩ ta iharo iria tũthiaga cia mĩbira. Nĩguo ndoigire tũgathiĩ nĩ mahoya, nĩ tũthiaga Kasarani, nĩ gũthiagwo Nyayo Stadium. City Stadium nĩ tũraga niĩ ndiũĩ, na Kenya gũtirĩ iharo nyingĩ, no nĩ gũkĩrĩ kĩa Ndumberi, nĩ gũkĩrĩ gĩa Kĩrigiti, nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ gũgĩthiagwo na nĩ iharo ngiurĩrwo. Iharo cia Kenya nĩ ciuraga nja, nĩ cia ici icio rĩngĩ theri nyingĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, no nĩ igũkĩgitwo igũrũ. Werũ ũyũ wa Dura mũthamaki akĩwamũra, akĩmenya werũ nĩguo ngũthiĩ kũhanda mũhianano. Na haha ũnyite mũno, ti mĩhianano. Twahe mũndũ ũrangararagia mũno akĩnjĩra atĩ mũthamaki Nebukadnezaru nĩ ahandire mĩhianano. Ngĩmwĩra ahandire mũhianano ũrĩa maandĩko manjĩraga, na ndamwĩra thikĩrĩrie tondũ tũrorete kũingĩra chapter 3. Ahandire mũhianano, no rĩrĩ mũhianano ũyũ nĩ mũgayanie. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru nĩ ombithirie mũhianano wa thahabu, naguo ũraihu waguo warĩ mĩkono 60. Mĩkono andũ arĩa mohĩgĩrĩire rĩ, nĩ ndona mũndũ ta rĩrĩ, ũyũ ũhoro ũngĩkorwo athuri haha matirigagwo mũno. Nĩ nguonete Hiram handũ, Hiram tũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ katiwe ndona handũ, nĩ nguonete ta ingĩrire woro-inĩ. Mũkono rĩ nĩ kuga atĩa? Hihi rĩ nĩ futi kana nĩ mita? Bwana asifiwe sana. Kona inyuĩ atumia tondũ no mwagĩthomire ũhoro wa construction rĩ, ta twĩrei mũkono nĩ kĩĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nyenda tũgathomithia hamwe na inyuĩ, tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũgakorwo tũraruta wĩra ũyũ ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana.
Mujire atiriri mukono niki mwari wa Njeri tanjira mukono niki nigetha tuhote guthie na mbere na andu akwa ni aingi Ngai amurathime na mwike wega ni mukirite wega no muguthie mugigitanaga tono nginya tukorwo na urutani uyu muno mikono 60 ona kwarama kwaguo kwari mikono 6 nake akiuhandithia weru wa ndura kuu bururi wa Babuloni. Mwathani arogocwo. Nikwenda tuge atiriri na twicirie atiriri weru uyu wa ndura ri wina maundu maguo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Eke hanini ndore handu ndirenda kurora ari na rithe witu ndiramenyete reference ya wega no ni wega kurora ndikae gukorwo iho na Ngai witu ni mwihokeku tanjokagiria atiriri ari na rithe witu mukono ri ni mitai kana ni futi nigetha tumenye na tukorwo turiega mujire wega ni mita ndona na hele kwandikaga mita ebicuku Tareke tuigire thiini hanini wa Thaburi 96 na twambiririe raini ya mbere na no guthoma itikai kuinira Jehova rwimbo rweru muinire Jehova inyui andu othe athi na nigenete muno ni aria mathikiririe kihunjio kia Njetha-ini Sunday Thaburi 140 ni andu ni makomentete na ngakera Ngai ni thengiu no hinya wa Ngai na Roho Mutheru itikai kuinira Jehova rwimbo rweru muinire Jehova inyui andu othe athi. Andu othe athiri marurunganaga magika atia aya marurunganithio ni muthamaki nigetha mahoe muhianano weru-ini uyu waki Bwana asifiwe sana wa ndura no ukururire ndukae gukuririkanira weru wa ndura kwa hiyo ndiwikiraga na rendi ni tathikiriria uigue inirai Jehova gathai ritwa riake hunjagiai uhoro wa uhonokanio wake muthenya o muthenya. Korwo ni mundu ta Danieli wetanire weru-ini uyu wa ndura ri kingeri kihunjio kia goro muno kingeri kihunjio kia bata muno no muthamaki etia mucemanio athie ambithie muhianano wake to na mujire ni ndona mujira ni meters benete ni njira ni meters ande hega. Bwana asifiwe sana. Gathai ritwa ria Jehova hunjagiai uhoro wa uhonokanio wake muthenya o muthenya. Rekei tuhunjie uhoro wa uhonokio no tutige gucokaniriria andu tumohe meciria Ngai ni atuteithie he haria ndenda tukinye. Tareke tuingire thiini wa first 3 ganai uhoro wa riri wake nduriri-ini mawiko make na magegania mukimaganire iruka ciothe cia andu. Niundu Jehova ni munene na ni wa kugocwo muno we ni wa gwitigirwo gukira ngai ciothe. Jehova ni wa gwitigirwo gukira muhianano uyu wambithio ni muthamaki Nebukadnezar. Eno ni Murata wa Ngai TV.
ciothe cia irĩndĩ no indo itarĩ kĩene, ĩndĩ Jehova nĩwe wombire igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 6. Mbere-inĩ yake hatũũraga ũtĩĩku ona ũkaru. Jameni, amen. Kũu gwake kwamũre gwagagĩtũũra hinya ona ũthaka. Kwa Ngai witũ gũtũũraga hinya na ũthaka. Kwa Ngai witũ gũtũũraga hinya ona ũthaka. Mbere-inĩ yake hatũũraga ũtĩĩku na ũkaru. Mbere-inĩ ya Jehova hatũũraga ũtĩĩku na ũkaru. Kũu gwake kwamũre gwagĩtũũra hinya ona ũthaka. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ a Ngai mena riri mũingĩ ũguo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ mwanyita andũ a Ngai. Nake mũthamaki nĩ akararia uge ũyũ raini ya 5. Thima rĩ, ngai icio ciothe cia irĩndĩ no indo itarĩ kĩene. Ngai icio ciothe cia thamaki no indo itarĩ kĩene. Ngai icio ciothe cia kĩrĩndĩ nĩ indo itarĩ ũhoti. Na ti thaka nĩ njong'i. Ahoi mĩhianano matirĩ riri. Matirĩ gĩkeno. Ngai ciao nĩ indo itarĩ kĩene. Na nĩ mũbatiĩ nĩ mũmenye Jehova nĩwe wombire nginya igũrũ ona thĩ ĩno. Na twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai, mbere-inĩ yake hatũũraga ũtĩĩku ona ũkaru. Kũu gwake kwamũre gwagĩtũũra hinya ona ũthaka. Bwana asifiwe sana. Lahai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga yothe ya irĩndĩ, lahai Jehova atĩ nĩwe wĩ riri na ena hinya. Lahai Jehova nĩ kũgwetaga riri wa rĩtwa rĩake. Ũkai na ihaki mũgĩtonye nja-inĩ ciake. Ĩgĩthathaiei Jehova mũgemete ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Tetemekai mwĩ mbere yake inyuĩ andũ othe a thĩ. Ugai ndũrĩrĩ-inĩ atĩrĩ, nĩ hĩndĩ Jehova agwatĩte gũthamaka. Ndakwa nĩ kiugo tũthomete ona kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩ hĩndĩ Jehova agwatĩte gũthamaka. Ngai witũ nĩ atuĩke wa gũthamaka. Ũyũ mũthamaki Nebukadnezaru. Ũyũ mũthamaki Nebukadnezaru. Ũyũ akamũhianano ti mĩhianano, sorry. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 2. Thĩinĩ wa raini ya 2 Danieli 3. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru agĩgĩtũma akĩũnganithia anene na anyabara na abarũthi na arathi a mohoro arĩa nene, divaina iria nene iria ciĩtagia raini. Wewe na raini ĩgoka. Agĩtia arathi a mohoro ona ũgĩata tonjata marĩ o haha. Bwana asifiwe sana. Divaina iria o haha. Na aikaria a mĩthithũ na athuri a kĩama gĩake. Nĩ arĩ na athuri a kĩama. Na athuri a kĩama rĩ, ona arĩa makoragwo meho bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, tiga kĩagagĩrwo kĩene rĩ, athuri a kĩama nĩ a bata. Ũndũ ũrĩa wĩho reke ũkorwo wĩho. Na athuri a tene rĩ, nĩgetha marute mbũri cia kĩama rĩ, nĩ harĩ mĩaka na mĩtugo yaroragwo. Na gũkoneka mũthuri ũcio rĩ, no akinyie thamanji angĩtũmwo. Ari no tũtumũrĩre twana ndĩkĩrĩ o mũthuri. No tũtumũrĩre thamanji barabara. No twage gũkinyia. No mũthuri mwĩkindĩrĩku wa kĩama rĩ, ona mũheanĩre wake wa ũhoro rĩ, nĩ mũhoreru. Mũthuri mwĩkindĩrĩku wa kĩama. Na ndarĩ ngurubu orotaga, akoiga nĩno kana nĩno. Orotagĩrĩria ũkĩama wa athuri. Arĩa mekuo rĩ, mokagĩrĩra kanitha.
Wirore mararuta muritu muno no agukirira kanitha no ni thina wanyu shida yenu ndi tutirokirira ciama cianyu. Uguo muthamaki agita athuri a kiama. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke njokerera-inĩ ya kerĩ nĩgetha ũnyite wega. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru agĩgĩtũmana akiunganithia anene na anyabara na abarothi na arathi a mohoro arĩa anene na ikaria a mĩthithũ na athuri a kĩama gĩake na mawakiri me haha na nĩ arĩa maciraga na kĩhoto. Aya matiagomagia cira, matiagũcoragĩra ũrĩa ũgũtunywo title deed, matiagũcoragĩra ũrĩa ũkũiywo mũgũnda kana ũrĩa ũgũtunyanĩrwo. Marĩ mawakiri mehokeku, mawakiri marĩa mũrathikĩrĩria mũtuĩke ehokeku. Bwana asifiwe sana. Ona athani a mabũrũri make mothe nĩguo mathiĩ makarugũrie kiugo gĩkĩ nĩ twakĩarĩrĩirie mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Na ngĩũria andũ atĩrĩrĩ haha, ngĩmoria andũ tondũ nĩ kũgĩaga na iguũrio nyingĩ rĩ, twambĩrĩirio nĩ kĩguũrio kĩa mũtharaba, ugai amen, kĩguũrio kwa mũtharaba nĩkĩ kĩu tũrathiĩ kũguũria. Na ngĩrutana ũrutani wa thĩinĩ mũno na ndikwenda gũtara ũcio ndarutanire, ndenda gũtara ũrĩa ngũrutana rĩu. Nĩ kũgĩa na kĩguũrio kĩa nyĩmbo, nĩ kũgĩa na kĩguũrio gĩa kĩririkano kĩa ihiko, kwaya gũkorwo nĩ mĩhianano twambararagia tũtekũmenya nginya ya andũ arĩa makuire. Hallelujah. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa maroho na thamaki arĩa manarahũra maroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, makarugũrie mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Ta njĩra mũkĩina rwĩmbo, mũkĩruta rwĩmbo rwa makinya atĩ rĩu ĩno nĩ kwaya ĩreruta rwĩmbo rwa Nebukadinezaru. Nebukadinezaru lipacha inde nderia disco dancer inde paparapacha lipacha atĩ tũrathiĩ kũrugũria mũhianano. Tũreruta rwĩmbo tũthiĩ tũkarugũrie mũhianano ũrĩa ũhandithĩtio nĩ mũthamaki. Na mũririkane ona last year December nĩ kwarĩ kũrugũrio hinya wa Freemasons bũrũri-inĩ wa Kenya na tũkasimama. Ngĩmwĩra nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mweri wena, Ngai akĩnjĩra ũhoro ũcio nĩ mũthiru tondũ nĩ twarũgamire mwanya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra ũkĩina rwĩmbo, ũkĩruta rwĩmbo na ũkarutaga anake aku na airĩtu rwĩmbo kũina na tuni nĩ harĩ nyĩmbo ciĩho cia hymns, nĩ harĩ patriotic songs, nĩ harĩ icio ingĩ nĩ mũgĩciũĩ. Ici rĩu cia gũkĩinĩra mũthamaki nĩcio ngwĩciria patriotic songs nĩcio rĩu tũreruta. Nebukadinezaru lipacha inde nderia disco dancer. Tũrathiĩ kũrugũria mũhianano. Bwana asifiwe sana. Andũ mahoithagio mĩhianano nĩ andũ arĩa angĩ. Ngamwĩta kĩrugũrio gĩa CD yakwa, tĩnĩndĩrainire rwĩmbo rwakwa ndĩrenda kũmũrugũria, na nĩnjũĩ kũrĩa ndwarĩte CD icio iria ikahoerwo, nĩnjũĩ kũrĩa ndwarĩte nyĩmbo ciakwa iria ikahoerwo, nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke matũ-inĩ ma andũ, na ithuĩ tũgathiĩ kũrugũria tũtoĩ nĩkĩ tũrarugũria.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ atũiguĩre wega. Nĩ tũratwarana ari na ithe witũ. Othe metagwo kĩrugũrio-inĩ, no mathiĩ kũrũria mũhianano ũrĩa ũhandithĩtio werũ-inĩ wa Ndura nĩ mũthamaki. Na nĩ waigua ũraihu waguo mita cia mũhianano ũcio. Hallelujah. Na haha hihi nĩ harĩa nĩ megũthiĩ kũrugũria na nyĩmbo cia kĩgoco. Ũkoraga ithabu-inĩ rĩ, ona rwĩmbo rũkiuma rwero rwa kĩgoco rĩ, nĩruo rũramba kũhũrwo kuo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgakoraga andũ othe nĩ arĩu, na kĩrabu-inĩ kĩretwo Diamond Star. Ngai ndamũthomithirie ũhoro wayo wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ.